Thengio mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra na niĩ mũthenya ũngĩ mwega. Ngai atuĩkĩte wa kũnyitithania hamwe niĩ nawe, na ndĩna mwĩhoko harĩa ũrĩ wĩna thayũ, na Ngai no arathiĩ na mbere na gũgũtongoria maũndũ-inĩ maku mothe. Hamarĩtwo njĩtagwo Magi Magdalene, ndĩ mũhonoku, ndĩ mwana wa Ngai. Ũmũthĩ ngwendaga twarie ũhoro wa Samuel, na ngwendaga tũthome rũgano rwa Hana wa Elikana, ũrĩa anyũrũragio nĩ mũiruwe Penina. Na gĩtũmi ingĩenda tũthome ibuku rĩu rĩa Samuel rĩ, ona nĩ verse 1, 1 Samuel verse 1. Tutasoma yote, tutafikisha hapo 18. Tondũ niĩ he part ĩngenagia mũno makĩria. Hana tũngĩkĩhũthĩra lugha ĩrĩa andũ makĩhũthagĩra rĩ, mangiuga Hana arĩ thata. But Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ Ngai wamũhingĩte nda. Nĩwona nĩ Ngai wahingĩte Hana nda yake. Koguo rĩngĩ maũndũ mangĩ no makorwo marathiĩ na mbere mũtũrĩre-inĩ witũ, na sisi tunafikiria ũndũ ngũrani mũno, no rĩngĩ ũndũ ũcio wĩkĩkĩte nĩ ũndũ wa wendi wa Ngai, no tũtirĩ na idea. Tondũ rũgano rũrũ rĩ, Hana tondũ nĩaikarĩte kwa ihinda atarĩ na mwana ũcio, koguo nĩanyũrũrĩtio kwa ihinda, ti mwaka ũmwe, koguo nĩanyũrũrĩtio. Na ti atĩ ndahoyaga, Hana nĩahoyaga. Hana ona nĩmathiaga na mũthuri wake, ona Penina nĩmathiaga o mwaka, no nginya mangĩambatire maita matatũ. Koguo nĩmathiaga kũhoya, nĩmathiaga hema-inĩ gũcemania na Ngai. Koguo ti kuga Hana ndarĩ mũhoi, no reke ngwĩre, he handũ ruo rũkinyaga, yani ruo ngoro ũgakinya handũ ũkaigua ruo rũrũ rũngĩthiĩ na mbere no ngũrũkire. Tondũ ngwĩciria harĩa Hana akinyire, tondũ nĩ kũremwo aremirwo nĩ kũrĩa, yani nĩ ũrĩ wagio nĩ ũndũ ũkona rĩu haha, ona ndiũĩ like ũgeretie fasting ũgathiĩ thikũ ithatũ ũkona rĩu wacha niende siku saba, hata kama Mungu sina nguvu, like no nginya ndĩkie thikũ icio mũgwanja, ona kabanye nainage ũguo ũguo, no thikũ icio tondũ niĩ nginyĩte mũico rĩu haha. Ngai ũtangĩũka na ũndeithie, like ndirĩ na ũndũ ũngĩ ndigĩtie. Gwĩciria hau nĩho Hana akinyĩte, tondũ mũtumia ũyũ Biblia ĩrauga atĩ nginya akĩhoya ciugo itiumaga kanua. You can imagine mtu mwenye anaomba na anaongea na Mungu na ciugo itirauma kanua. Ũreciria ruo rũrĩa rwĩ ngoro nĩ ta ũrĩa mũndũ arĩraga, ũkarĩra ũkaumwo nĩ ngoro. Nĩ ta mũtumia ũyũ ciugo ndaumũkanagia, ciugo itiumaga kanua, nĩ ruo rũrĩa arĩ naruo ngoro. Rekei tũthome rũgano rũrũ rwa Hana nĩgetha rũtuĩke rwa gũgwĩkĩra hinya hau ũrĩ. Ĩmwe yakwa nĩ ngwĩkĩre hinya, na rekei tũhoe nĩgetha tũtuĩke a kũrĩthoma. Wĩ mũthingu na wĩ mũtheru Ngai, na gũtirĩ ũhana tawe. Baba wikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene, we nĩwe mũthamaki witũ. Baba nĩ wonaga mũndũ wothe gũkũ thĩ, ithuothe twĩ ciana ciaku Ngai, watũmbire nĩ ũndũ wa wendi waku Mwathani. Igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai rĩ, Baba ithuĩ tũrĩ andũ ehia, ũkĩona nĩ kwagĩrĩire na Ngai ũgĩtũiguĩra tha nyingĩ mũno makĩria, ũkĩruta mwana waku wa mũmwe nĩwe Jesũ Kristo akue nĩ ũndũ wa mehia maitũ na mawaganu maitũ. Baba nĩgetha tũkagaya muoyo wa tene na tene, ngagũcokeria ngatho mũno makĩria. Baba ngahoya ũtũtongorie, ũtũririkane na ũtũteithie, na tũgĩthoma ibuku rĩrĩ rĩa Samuel kana rũgano rũrũ rwa Hana, ngahoya ũtũtongorie na ũtũteithie, tũtuĩke a kũrũmenya Baba, na tũtuĩke wa kũmenya ũrĩa Ngai rũgano rũrũ ũndũ ũyũ ũkorwo wa gũtũbundithia maũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na gĩtũmi kĩa rũgano rũrũ rwandĩkwo Ngai nĩ gũkorwo hena ũndũ wendaga ciana ciaku imenye. Baba ũrotuĩka wa gũtũhumbũrĩria na gũtũteithia tũtuĩke a kũmenya ũndũ ũcio Baba wendaga tũũmenye. Ngai na watũririkana, ngumo na ũgooci igũcokerere, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. Na rĩrĩ, nĩ kwarĩ na mũndũ ũmwe wa kuma Ramathaimu, Mũzofimu
kuma bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Ephraim, nake etagwo Elikana mũrũ wa Jerohamu mũrũ wa Elihu mũrũ wa Tohu mũrũ wa Zufu Mũefiraimu. Arĩ na atumia erĩ, ũmwe etagwo Hana, ũrĩa ũngĩ etagwo Penina. Penina arĩ na ciana, no Hana ndarĩ na ciana. Mwaka o mwaka mũndũ ũcio nĩambataga kũu itũũra rĩake, agathiĩ Shilo kũhoya na kũrutĩra Jehova mwene hinya wothe igongona. Shilo nĩkuo Hofini na Finehas, ariũ erĩ a Eli, marĩ athĩnjĩri Ngai a Jehova. Rĩrĩa rĩothe mũthenya wa Elikana wakinyaga wa kũruta igongona rĩ, nĩagayagĩra mũtumia wake Penina nyama, hamwe na anake ake othe ona airĩtu. No nĩaheaga Hana rũĩga maita merĩ tondũ nĩamwendete, nowe Jehova nĩamũhingĩte nda. Amũheaga maita maya tondũ nĩamwendete, no Jehova nĩekĩte atĩa? Nĩamũhingĩte nda. Na tondũ Jehova nĩahingĩte ndarĩ, mũiruwe nĩaikaraga akĩmũthirĩkagia nĩguo amũng'ũrĩkie. Koguo aikaraga kila siku. Ona ithuĩ tũtiagaga Penina thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Naguo ũndũ ũcio ũgathiĩ na mbere mwaka o mwaka. Koguo ti ũndũ wa mwaka o mwaka. Rĩrĩa rĩothe Hana ambataga agathiĩ nyũmba ya Jehova rĩ, mũiruwe nĩamũthirĩkagia nginya akarĩra, akaga kũrĩa irio. Nake Elikana mũthuriwe akamũũria atĩrĩrĩ, Hana, ũrarĩra nĩkĩ? Ũraga kũrĩa nĩkĩ? Ũkuĩte ngoro nĩkĩ? Githĩ niĩ ndikĩrĩte ihĩĩ 10 harĩwe? Hĩndĩ ĩmwe marĩkia kũrĩa na kũnyua marĩ kũu Shilo rĩ, Hana agĩũkĩra. Na rĩrĩ, Eli mũthĩnjĩri Ngai aikarĩire gĩtĩ itoonyero-inĩ rĩa hekarũ ya Jehova. Hana akĩrĩra mũno na akĩhoya Jehova, arĩ na ruo rwa ngoro, na akĩhĩta mwĩhĩtwa akiuga tondũ nĩ matua mũndũ akinyaga handũ ũgatua ũkera Jehova, ũndũ ũyũ nĩ ũngiire mũno. Nĩ matua ũtangĩtua matua ume comfort zone-inĩ ya ũndũ ũcio ũngĩkorwo hiana atĩa, ũtangĩtua matua ume thĩinĩ wa ũndũ ũcio rĩ, uge rĩu nĩ kũhoya Ngai wĩ serious rĩ, ũtatue matua ta macio, ũndũ ũcio nĩ ũgũgũthĩnangia. Na ti atĩ Jehova ndarona, Ngai nĩ arawona. We Jehova mwene hinya wothe, ũngĩtĩkĩra kũrora thĩna wa ndungata yaku na ũndirikane, na ndũkariganĩrwo nĩ ndungata yaku, no ũmũhe mwana wa kahĩĩ rĩ, hĩndĩ ĩyo naniĩ nĩngamũheana kũrĩ Jehova matukũ mothe ma muoyo wake, na gũtirĩ hĩndĩ rwenji rũkahutia mũtwe wake. Na no nginya ũkorwo wĩ very specific na wathiĩ mbere ya Ngai kwenda kĩ. Wacha kwenda kũtũhũhĩka. Wathiĩ mbere ya Ngai, nĩkĩ ũrenda? Ni nini unataka? Ambia Mungu chenye unataka. Wacha kuambia Mungu unajua nĩũnjũĩ ona itarĩtie, mwĩre uga na kanua gaku. Toguo Hana augire, niĩ ndoka na ndĩrenda mwana wa kahĩĩ. Angiugire arenda mwana wa kairĩtu nĩwe angĩageire. Augire arenda mwana wake wa kahĩĩ. Rĩrĩa athiaga na mbere kũhoya Jehova, Eli akĩmũbara kanua. Hana nĩahoyaga na ngoro yake, na ciĩromo ciake nĩciainainaga tondũ ndarutaga ciugo. No mũgambo wake ndwaiguĩkanaga. Of course mũndũ akĩaria rĩ, ndũngĩigua ũrĩa mũndũ angĩaria. Ona niĩ ngĩmute haha rĩ, ndũngĩkorwo ũkĩmenya ũrĩa ndĩrauga mũno, no nĩ ũrona iromo ciakwa he ũndũ irauga. Eli agĩciria atĩ nĩ kũrĩo arĩtwo. Akĩmũũria atĩrĩ, nĩ nginya rĩ ũgũikara ũrĩ mũrĩu? Eheria ndibei ĩyo yaku. Hana akĩmũcokeria akiuga atĩrĩ, tiguo mwathi wakwa, niĩ ndĩ mũndũ wa nja ũthĩnĩkĩte mũno, ndinyuĩte ndibei kana njohi, no nĩ ngoro yakwa ndĩraitũrũrĩra Jehova. Tiga kuona ndungata yaku ta ĩrĩ mũndũ wa nja mwaganu. Ngoretwo gũkũ ngĩhoya ndĩna ruo rũingĩ na kĩeha. Koguo he ruo rũkinyaga handũ ũkona rũrũ rũtingĩthiĩ na mbere Ngai, nĩ ndĩranindi gũka mbere yaku. Na nĩ ruo rũu rwakinyirie Hana. Eli akĩmũcokeria atĩrĩ, thiĩ na thayũ, na Ngai wa Isiraeli aroetĩkĩra gũkũhe kĩrĩa ũmũhoete. Amen.
na hana akiuma na wĩtĩkio. Nake akiuga atĩrĩrĩ, ndungata yaku ĩroĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku. Nake Hana agĩthiĩ na akĩrĩa irio na ndacokire gũtukia gĩthithi rĩngĩ. He handũ ngĩkinya wone ona Ngai nake. Yani kuna maombi unaweza omba nginya wone nĩma Ngai nĩaigua mahoya makwa. Ngai arotũteithia tũtuĩke a gũkinya level ĩyo atĩ ũhoye Ngai na uge ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa mũico. Ngoretwo ngĩhoera ũndũ fulani ũthire. No ũmũthĩ nĩ ndaiguithĩka ngoro-inĩ yakwa atĩ ũndũ ũcio ihoya rĩu like ũndũ ũcio nĩ watuĩka wa gũkinya mũthia. Jehova Ngai arotũteithia tũtuĩke a kũmũmathia na tũtuĩke a kũmwetha. Kũmwetha twĩ very serious. Na hau nĩho ngũkinyia kiugo kĩa ũmũthĩ. Ngũmbu kiugo kĩu kĩhana nĩ gĩgũkũmĩrĩria ngoro. Ona no ũthome ũthiĩ ũthome verse ĩyo yothe ũmĩrĩkie. No ngwendaga gũkinyia hau nduĩke wa gũkũmĩrĩria nginya video ĩngĩ. Ngai agũtongorie, akwende na akwaramĩrie mĩhaka yaku. Bye bye.